Mwirori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana rucini rwa umuthi haria hothe uratwirorera uri. Ngatho nyingi niwe utwikite subscriber wito, ngatho nyingi niwe utwikite fan wito, ngatho nyingi niwe utwikite member wito. Ungenda gutwika subscriber wito uthie wandikitwo subscribe, ungenda gutwika fan wito no kurumirira tabarira cito, ungenda gutwika member nigetha ono participate thiini wa gupartner na Barothi wa Thayo TV na muno makiri ukinyagirwo ni uhoro wito mbere ya aria angi othe uguthie hau handikitwo join o click ufuataga process kau ke hau ucagure package iri ukwenda ukorwo wi member wito na ungienda kurugama na ithui hau ha join no hogecagura mubango uri ukwenda kurugama na ithui naguo wa partnership. Kwina diehards lifetime membership and of course kwina partnership koguo no ingira gucagure method iri ukwenda gukorwo ukirugama na ithui nayo nigetha horo ucio ukorwo ri mwega. Otherwise aria makoretwo makiuria horo wa join ingira hau urumirire mitaratara na aria mareheririo thiini wa system guyo gucina ucoke ho ringi kurai na changes ire kagwo ungiingira ho ni ukuona njira ya gucoka. So thank you so much. Ringi na ringi no iguaga kuhwererekera ukaigwa gutiri undu urenda mahindi mena ruo mwiri-ini wagire hinya ndukamakere amu twina kihonia twina instant coffee kahua gaka ka instant coffee gathondekaga mahindi kuongerera mwiri hinya kunina kunogerera guthambia thakame na niho kweheria toxins oro ndumwe na gutigirira ngothi yaku ni nyoroku wega na ndukariganirwo nginya gukuhe toro mwega. Ungienda kahua gaka gagukinyire tuhurire thimu 0722 687519 niguo kahua gaka ukorwo kireherwo o handu hothe uri thiini wa bururi wa Kenya. Instant coffee ni kahua gakue. Turaingia thiini wa tabarira ya gutaukwo ni kiugo na twina Pastor Mwaura na tũigire ni tũrĩũka haha o muthenya wa Monday tugagirora maundu matiganite hihi guthii uguo nginya Friday tugakimenya maundu maingi muno makiria no mbere ndaya kamwiria Pastor Mwaura ndimũkaribicite nigetha tũteithĩrĩrie kũhota gũtaũkwo ni kiugo. Umuthi tukĩrũthĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrango ĩrĩa mũndũ ahingũraga shaitani akona njĩra ya gwĩkĩria maroho tucitana gĩthũngũ doorways iria ungihingura wikore ukiatakwo raithi icio turaũthĩrĩria muthenya wa umuthi. Ndũgagĩthie haraya nigetha tukuke tugicũthĩrĩrie. Wa mbere nguririkanie Sinai Gardens kuria Konza ni project ya Hekalu Company Limited na ndũkariganĩrwo atĩ project ĩno ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City. Project ya thirikari ya eka 5,000 na nĩ ũkũrika last week itonga iria cigithĩtie gũkũ nĩ iracemanĩtie investors maĩ na conference ina na muno makĩria ũngĩingĩra kũrĩa Facebook with the Konza Technopolis nĩ ũkũona maũndũ maingĩ megiĩ Konza City. Andũ aingĩ nĩ hĩndĩ marataũkwo rĩrĩa gũthirire tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte gũkũ o tiga tũtũ ũraigua ngĩkwĩra broti-inĩ nĩ muno makĩria. Ĩrĩ ndagĩka 35 kuma JKIA, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction and of course ithaa rĩmwe kuma Nairobi Town. 50 by 100 in size turakwenderia milioni 1 peke yake ukigura cash na installment milioni 150. Wewe kugura na installment deposit ni shiringi 200 icio uri heka hora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ndũkariganĩrwo ati kwina ofa nene muno makiria rathie na mbere wona wagura buroti 2 ukehererio shiringi 100 hua. Iyo ni ofa ĩrĩa tũrathie na mbere na gukuhe ũngĩũrĩ kugura buroti 2 imagine ni ukuhererio shiringi nginyagia shiringi 100. Koguo horo cio gakorwo ri mwega. Arikwenda gukuhe namba cia thimu nigetha uke inbox tũgũikirie mabuto na Alfred ugena mweka wa kwĩgwatĩra Konza na reke ngwĩre tondũ tũramĩta Sinai Gardens Konza ino yathira ndigũcitwo na kĩndũ kĩngĩ tũtigĩtie Konza. In fact most of the investors matirona mĩgũnda ya kwendia Konza City. Why? Because already andũ arĩa mekuo matirenda kwendia arĩa menyitĩire. Koguo ino project yathira ndio kera andũ atia ĩrĩ mita 800 kuma Mombasa Road. Toya namba cia thimũ 0798 008 kana warie na Alfred 0706 002338. Orosho korore mwega. Karibu sana Pastor Mwaura. Asante sana. Ngai nĩ akũmenyereire? Ndio menyereire muno. Ini. Ndiagĩkena nĩ gũkuona rĩngĩ. Ndakena gũkuona wiki. Tũtaũkuona kiugo. Tũtaũkuona kiugo kĩa Ngai. Na nigetha kĩhote gũtukũra. Naguo.
Umuthi wa njira turaruthiririe mirango. Umuthi tuko cothereria mirango. Iria mundu ahinguraga. Nigetha maroho maya ma family ri na mithingi ya family ri ikona kanya. Good. Tondu maroho matingi ukora uguo. Niguo. No nginya kungikohe haria maraingirira. Yes. Haya geithie mwirori na kamera ino. Nigetha akigwe nake akiri mucie. Nĩ ndakugeithia muno mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV. Haria hothe uri nĩ ndakugeithia muno na nĩ ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Alright. Karibu sana. Good. Tukwambia ha nigetha matũ mamenye mirango. Mirango nĩ kĩndũ kĩmwe gwati mũno andũ aingĩ matimenyaga makĩmĩhingũra. Okohe kĩndũ Saitani ahũthagĩra wega mũno rĩrĩa kĩoneka rĩ. Nĩ mirango. Na nĩ twaririe ũhoro wa mithingi ya family. Nĩguo. Na tukiaria igũrũ rĩgiĩ irumi cia family. Sure. Na maroho marĩa maingĩraga. No mũthĩ gwenda tũcũthĩrie mũrango ũmwe. Nĩguo. Uria maroho maya maigagira na nigetha mone kanya ga kuhinyiria family. Barothi ni guthomera thiini wa atiriri bururi ithathatu. Judges. Ithathatu. Abirio hau imwe. Atiriri bururi ithathatu. Twambie imwe. Niki ciana cia Israeli gigika maundu maria monagwo me moru ni Jehova. Nake Jehova agicirekereria agicineana moko-ini ma Amidiani miaka 7. Na ngwiciria muthikiriria wakwa okohe kaundu Aisraeli mari nako wari mutugo wao hindi ciothe ni gwikora thiini wa wihia tondu Biblia iga atiriri nao makihia rita ringi konani andu aya ri maturite thiini wa wihia riu magikihia rita ringi nake Ngai agikirakara tondu wihia ri ni murango umwe Saitani ahuthagira kuingira enwe Barothi twahonoka ri ni kuirigirwo tuirigagirirwo na gutiri mundu ungihota gukuirigurira tiga wihia ungihota ungiingira ri niguo kuiriguragira ungithoma thiini wa Isaia 8 ri Ngai arari iguru rigie mugunda wa muthabibu uria irigiire akiheria mahiga agicoka akiuhe mai no mugunda ucio ri ugiciara nyamu itare njega na kuma hingo Ngai akiuga atiriri ni nguirigurira koguo ri twahonoka ri kiria Ngai ekaga Barothi ri ni kuirigwo tuirigagirirwo no utangihingura murango ri Saitani ndangiona kanya gakuingira riu andu a Israeli ri mekire maundu maria matari mega makihingura murango wa maroho maya na Biblia iri atire nake Ngai ri akimanengerana kwi Amidiani miaka 7 tondu riria twehia ri kiria Ngai ekaga ri atunengagira kuri thu icio cia kuri thu icio nigetha thuri igature ituhinyiriirie no twambe tumenye atire Amidiani aya ri manengeranio kuri uri nia uria Barothi ni guthomera thiini wa Genesis 37 36 nigetha tumenye guko manengeranirwo nia Genesis 37 36 kiambĩrĩria 37 36. Aya ta wicirie wikarite handu hahoreru wigwa kunyumba utegweterera radiodia kuguthaguthira murango ngari yaku ikarara handu hega hena ugitiri wa kuigana na gwakinya ni toro ugakoma wega utari na matarania nikio Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties iria mwanya iria ri ndagika 2 kuma Konza International Techno City ndagika 10 kuma Machakos Junction na ndagika 50 kuma JKIA guku twina broti cia 50 by 100 cia ciringi milioni 1 na installment ciringi milioni 150. Deposit ni ciringi 200 icio ingĩurihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gura broti 2 wehererio ciringi 100 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Na wa Midiani acio magikendia Yusufu kuu Misiri makimwenderia Potifaru munene wa thigari akurangira korokoro
wehokeirwo wira wa nyumba ya Firauni na ngwiciria ithuĩ nĩ tũĩ rũgano rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo Joseph. Joseph rĩ akĩendio nĩ mũrũ wa nyina na Biblia ĩrĩa atĩrĩrĩ we mwenyewe akĩenderio kũrĩ Amidiani. Koguo wĩra wa Amidiani rĩ nĩ kũgũra magũraga ngombo. Hĩndĩ ĩrĩa twehia rĩ na rĩrĩa wĩhia ũingĩra rĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ twendagio kwĩ ngombo. Ũgakora barothi wĩ ngombo ya njohi, wĩ ngombo ya ihiko, wĩ ngombo ya mathirĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũrango wahingũrire na tũka gũtangatha kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtiragũtiga wĩra-inĩ ũrĩa nĩ tũgũkũruta harĩ ũkombo-inĩ ũrĩa Saitani agũikĩirie. Ũkombo-inĩ ũcio ũremagwo nĩ gũtiga ũkombo ũcio ũkũhe kĩndũ ngwĩciria kĩgiaga tũgĩrwo wone mũndũ ta Joseph rĩ kĩrĩa kĩramwendia rĩ kana thũ ciake rĩ nĩ maroho makwao. Rĩrĩa monire njata yake rĩ makĩmenya mũndũ ũyũ rĩ ndagoka gũtwatha. Koguo akĩnenganĩrwo nĩ andũ ao na kĩrĩa gĩkũnengagira rĩ mĩthingi ya kwanyu rĩ no ĩkũtũrio kombo-inĩ kũrĩ Kũmidiani, no ĩkũnenganĩre kũrĩ thũ cia mĩrimũ, no ĩkwendie kũrĩ thũ cia maũndũ maingĩ. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũka gũtangatha atĩ ũkombo-inĩ ũcio rĩ nĩ tũgũkũruta. Ũkombo-inĩ ũcio ũkoretwo kũhinyĩrĩirie, ũkombo ũcio wa mathirĩ, tondũ okorwo kwĩ andũ barothi matũraga nĩ mũtũrĩre mũritũ nĩ ũkombo wa mathirĩ. Na nĩ ndakũrire hĩndĩ moko makwa maiyĩtwo na no ũtũre ũcabaibĩtio ũtarĩ moko. Na ngwĩciria kwenderire mũthikĩrĩria wa barothi wa Thayũ TV na mũrori wa barothi wa Thayũ TV hĩndĩ ndĩratwarirwo kũndũ gwetagwo Mwĩhoko na ngĩthiĩ ngĩnengerana ngĩrwo rehe moko makwa nĩ mũndũ ndakorire kũu kũndũ ndakorire Kanyoni, mũndũ watungataga Ngai na mũndũ waragĩrio nĩ ndutura akĩnjĩra kĩrĩa kwenda kũrĩ niĩ no moko akĩoya moko makwa na kumanagio na hau rĩ kĩndũ gĩothe ndanyitaga rĩ nĩ kũraga ndoragaga. Tondũ ona kwĩ andũ matũraga na mũtũrĩinĩ ũcio kĩrĩa gĩothe manyita na moko mao nĩ kũraga moragaga gĩtirũgamaga. Wanyita mbeca wanyita ũkoraga. Tondũ ona ndacokire gũteithio nĩ mũhunjia ũmwe tũthiĩte handũ fellowship lunch hour akĩnjĩra ũka mũndũ wa Ngai ngũteithie wĩ mũndũ mwega mũno no thĩinĩ waku rĩ wĩna moko ma nderi. Na hau nĩho anjoire moko makwa akĩhoera kĩrĩa gĩothe ndanyitaga barothi no kũraga ndoragaga. Wanyita mbeca ũkoraga, wanyita kĩndũ gĩaku gĩothe ũkoraga na ndũkagũtangathĩra wĩ hau. Rĩngĩ ona moko maku mahana ũguo mahana ma nderi. Wanyita mbeca ciaku ciothe ũragaga na njohi, wanyita mbeca ciaku ciothe ikoragwo nĩ mĩrimũ. Ndoka gũtangatha roho-inĩ ũcio nĩ tũgũkũruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũthiĩ na mbere thomera hau thiĩ na mbere Thateithi asa thomera hau Genesis tũcoke Paul atirĩri bũrũri ũthiĩ na mbere hau tũma. Atirĩri bũrũri Judges 6 aya nao Amidiani makĩhota Aisiraeli o kũmahota. Nao Amidiani rĩ makĩhota Aisiraeli kũmahota. Koguo makorirwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ gwathwo marathwo nĩ Amidiani na kwĩ andũ mathagwo nĩ maũndũ marĩa o enyewe matũrĩte me ngombo cia maũndũ macio. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa maroho maya matũtoria rĩ kĩrĩa gĩtwathaga rĩ nĩ ũkombo. Ũgakora atĩrĩrĩ we maũndũ marĩa wĩkaga rĩ ti marĩa we wendete gwĩka. Ũtũrĩte wĩ ngombo ya maũndũ maingĩ, ũtũrĩte wĩ ngombo ya ihiko nĩ tondũ nĩ kũrĩ na roho ũyũ wa Amidiani ũyũ wa kwendirie. Anyway na Kĩhibirania eiga nĩ kwendio nĩ kũgũrwo nĩ tondũ mũirĩtu endagio. Na kwĩ andũ barothi mendirio kwa njohi, kwĩ andũ mĩtũrĩre yao yendirio kwa maũndũ matagĩrĩire, kwĩ andũ mendirio ikeno-inĩ na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũka na kiugo kĩa Ngai atĩ kiugo gĩkĩ gĩtigo gũtiga ũkombo-inĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩna hinya wa gũkũruta ũkombo ũcio ũkĩhinyagĩrĩria. Ithomera hau. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩenjera marima irima-inĩ ona igĩthondekera ngurunga. Ciana cia Isiraeli kĩrĩa ireka rĩ cirenjera irima kũndũ ngurunga-inĩ na igĩcoka cio cienyewe rĩ ikĩendaga kĩ cio cienyewe rĩ igatũraga kũndũ barĩ mĩkuru-inĩ. Tondũ nĩ kũrĩ maroho ta maya mendaga hĩndĩ ciothe tũtũre marima. Na nĩgetha wĩtĩkie ũguo rĩ Joseph rĩ endirio nĩ mũrũ wa nyina nao makĩmũikia irima. Nĩ tondũ kũrĩ maroho ta maya matũraga hĩndĩ ciothe tũtũre marima-inĩ. Hĩndĩ ciothe watua gũkĩra rĩ magagũcokia irima. Na Biblia igĩte atĩrĩ naho Isiraeli aya rĩ Amidiani aya marũagĩra
kondo irima-ini niki irima ni promotion tondu kuri ndaimono iroagira promotion ile yaku kuri ndaimono cikaraga hari ungiambararirio tondu hindi ciothe irenda guguikurukia irima ni toka na kiugo kia Ngai we ndugutura irima ringi ciana ciaku itigotura irima ringi ni toka na kiugo kia Ngai no nginya ungigotera promotion ile yaku kire gitumite we uciarwo haria Ngai abangite ni tondu waku promotion yaku no nginya ungimenyitira thiini wa ritwa ria Jesu we ndugutura irima-ini ndugutura mikuru-ini yo ya thina ndugutura mikuru yo ya giconoko ndugutura mikuru yo ya gutonyera ritwo toka gukuruta irima-ini Ngai ucio warutire Israeli mundu wetagwo Joseph irima-ini ona tha ici ni araruta na irima-ini yes thomera ona igithondekera ngurunga ona miciiri na ihingo numu ona micii iri na ihingo numu ni undu wa andu acio Midiani wa andu acio a Midiani koguo kigekari Aisiraeli ri ndi ciothe ri maratura mehithite ni tondu wa uthamaki wa Midiani ri ni umahinyiriirie maratura hindi ciothe ri methondekeire kundu kwa ihingo inumu na kwi ngoma ta ici iroagira kundu gwitu kwa ihingo inumu hindi ria baruthi warera mwana kihingo-ini giaku kirumu ria warera mwana akinya ni wambie kugetha ri mwana uyu gakora ni iyo ni njohi hindi ria wathukuma mbeca ri wakinya ati ni gucihuthira baruthi ri ugakura mbeca ici ri ni ciambiriria kuriyo ni mirimu ni maroho maya ma family na mithingi na toka gutangatha gutire maroho maya megukuhatiriria ringi thiini wa ritwa ria Jesu kuria gwaku kuromu ri koguo gutoya gutikwa na ngonethu kuria gwaku etaga gwaku kuromu ri koguo ri shaitani ri ndekurwira kuo thiini wa ritwa ria Jesu amen na gugikinya atiri ati hindi ria Israeli makorirwo mahandite irio Amidiani magigithie bururi wao me hamwe na Amaleki tareke ngoni kindu hau na gugikinya atiri Aisiraeli mahandaga irio ri Amidiani ri moka na andu ageni angi nigetha moke matharikire indo ciao tondu kwi ngoma cikaraga migunda-ini itu hindi ria twahanda miturire itu twahanda ihiko ciitanaga okai tuthukie kihiko kiria hindi ria twarathimwo na mawira ciitanaga na andu angi ageni okai ru tutharikire andu aya matikae guthii na mbere hindi ria twakinya ni gukinyukia mbere ri ona twahanda migunda ya ciana citu ene twagirwo ni kugetha kiria giothe twahanda hindi ria twahanda ciana twamathomithia Amidiani na Amaleki magoka na bangi hindi ria twarera ciana twacithomithia Amidiani na Amaleki magoka na ndawa cia kurefia hindi ria twarera ciana ri na twacithomithia ri andu Amaleki aya ri magoka magaciuraga toka gutangatha migunda-ini yo yaku ndikwa na nguonethu thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe uhandite ni ukugetha thiini wa ritwa ria Jesu okorwo ithuĩ twahandire kuri ciana twatangatha ni tukuona umithio kuri kiria twahandire kuri ciana icio gutingituke twahana ta andu matari ciana okore kindu shaitani endaga baruthi ni andu mahane ka mataciarire andu mahane ka matahandire no ndoka gutangatha kiria giothe uhandite we ni ukugetha wahanda kuri kihiko reke ugethe kuma kihiko-ini kiu thiini wa ritwa ria Jesu kiria giothe wahanda kwa Ngai ndatangatha gitiko na ngonethu reke uhande maundu maria we reke ugethe maundu maria we wahandire thomera hau angi ona ciana cia mwena wa irathiro magikiambata makahurane nao nao magikiamba hema ciao mamang'etheire magigithukia irio iria ciari migunda kundu guothe o nginya Gaza nakuo kuu bururi wa Israeli matiga na gutigia kindu ona kimwe kingituria mundu ona ari mburi kana ndegwa ona kana ndigi magikatia makinina magithukia indo iria ciari migunda-ini ona matiatigeirie Aisiraeli kindu ona kimwe gia guturia tondu baruthi ni kuri maroho ma muthemba uyu aya mathukagia kiria giothe kingi gututeithia kiria giothe ona no giguteithia ri maroho maya ma mithingi ri mathukagia kiria giothe kingi gututeithia nigetha hindi ciothe ri tuture twi rungu nigetha hindi ciothe ri tuture twi ngombo metanaga magoka uguo magathukia mbeca citu magathukia hiko citu magathukia kiria giothe maramenya ni magutwenege gututeithia niki ni tondu maroho maya baruthi ri metaga hindi ciothe ri uture withi hindi ciothe ri ndukana barare thiini wa muturire waku no ndokana kiugo kia Ngai uranji ndorera ati hau maroho maya magutura makuhinyagiriria ringi ni mirimu uturite kuhinyiririe ucio tiguo wendo wa Ngai aya ni Amidiani na mubango wao ni uture withu mubango wao ri ni uture na maithori mubango wao ri ni uture hinyiririkite no toka gukuruta hari kiriro-ini kiu maundu macio matumagwo cakae maundu macio murori wa baruthi wa Thayo TV maturaga maguturagia nathi toka gutangatha matigo guturia thi ringi thiini wa ritwa ria Jesu toka gukuruta kurimo thiini wa ritwa ria Jesu niguthomera hau
nigukorwo mambatire kuona uhio wao ona hema ciao magigitonya bururi ucio matari otangige ni kuingiha andu acio o ene ona ngamira ciao matiatarikaga nao matonyire bururi ucio nigetha makawanange biu ate tareke goni kindu hau farothi maigate nigukorwo matonyire kuo makiamba hema kwao magicoka magithie na uhio wao nigetha mubango wao ri wa Midiani ri ni kwananga magetha mao na bururi ucio na ndirarega murori wa farothi wa Thayo TV ringi wi hau Midiani amerimu ri maingirire thiini wa mwiri waku nigetha mature manyariraga mbeca ciaku nigetha kire giothe wathukuma ri ugakora ni makenyarira ona makite hema kuu ona kwi maroho makaga hema gwitu farothi maturaga maigaga andu aya matigatherema magoka kunigetha marwe nawe maroho mayari mwambaga hema ugakora ni magwakiriire karumu kangi haria menda urware makarehe mirimu tokana kiugo kia Ngai ati hema icio ciothe cia Midiani kiogo kia muthenya ho muthi no nginya turazimomora hema icio cia cancer hema icio cia njohi hema icio cia mathire icio magwakiriire gwaku toka gucicomora na undu wa hinya wa Ngai nditugagire kumio ku okuhe kindu saitani kande gwaka hema gwitu ugakora kwina kamucii kangi gake kandawa ugakora kwina kamucii kangi gake gaguthukangia hiko ugakora kwina kamucii kangi gake ngakwe maundu matagirire no toka kira kiugo kia Ngai hema icio ciothe makite toka gucimomora thiini wa ritwa ria Jesu hema icio cia cancer hema icio cia mirimu ya sukari hema icio cia mirimu ya mutwe toka gucimomora thiini wa ritwa ria Jesu koguo wihia ri farothi ri ni murango omwe saitani aiguraga tuhinguraga na tuhingura ri Ngai agatuneana moko-ini ma thu citu okuhe kindu Ngai athuire ni wihia hindi ria twihia ucio ni murango saitani ahuthagira gutuhinyiriria nguciria no turere murango ungi hau ni tukurora murango wa irumi mburia na ni thiini wa ibuku ria nguciria no kuhuburia Genesis Genesis kana tobe ke turore ne tokurwa murango ucio eke turore murango wago wa guthie kwago guthie kwago ni murango ungi andu mahinguraga na saitani akauhuthira wega indi rĩrĩa twathie kwago farothi ni murango tuhinguraga na Ngai akabiria saitani akabia kuhuthira kurehe mirimu ngucia ni kuguthenia hanini ni guthomera thiini wa Isaia 8:19 tondu nginya kwi andu mathia gutwiria uhoro kuri andu aria makuire na ungicuthiria thiini wa ruriri rwitu ucio niguo roho uria ukoretwo kuo oho wa guthie kumenya maundu tofuri-ini na niguo ingirete thiini wa mahuti Kenya ri maundu maya ndanakihitukira niguo ndi moi magongona maya Isaia 8:19 Isaia 8:19 19 na hindiria magakwira u na hindiria andu magakwira u atiriri thio gatwirio horo hari andu aria mena roho uraguraga thio ugatwirio horo hari andu aria mena roho uraguraga ona hari agwa aria maragia na migambo miceke ona hari andu aria mendagia maragia na migambo miceke makingunguaga mori atiriri githe tiga bandu marongoragia Ngai wao aribe farothi murango ungi andu manahingura maroho maya makagia kanya ni maroho maya riu ona ungirwa thiini wa ruriri rwitu rwa Mount Kenya okorwo he murango saitani enda ithuothe tuture tugeragira ni murango uyu wa guthie gutwiria maundu kuri andu aria maraguraga andu aria makoragwo na roho wa kuragura na ungicutheria thiini wa Mount Kenya ri ona ni gukinyete kindu giki andu ri farothi marathie kwagia mirimu kwanyu ri mugathie gutwiria uhoro uyu kuriago andu maimirite thiini wa itura andu maramwira thinjai mburi andu marathie makamwira ikaiyo Ngai ni athuire undu uyu neturagire kumio amwe ukamera atiriri ni kuria gutari Ngai ungi tondu hindi ciothe Ngai endaga tumucuthiririe ona kwagira moritu tiye kwenda guthie gutwiria maundu maya kuri andu aya maraguraga
tondu ino ni njira iria ingituma Ngai arakare okwehe kindu gitumaga Ngai arakare Ngai baruthi ndagayanaga goci na mundu na hindi ire twamuma kanya karia kari gake ucio ni undu uria urakaragia Ngai twathiĩ gũcarĩrĩria mahinya tuma hau twathiĩ na gũkũ gũcarĩrĩria mahinya tuma hau twambĩrĩria gũthiĩ gũcarĩrĩria ihonia cia mũciĩ twambie gũthĩnja mbũri ĩno Biblia yugĩte kũigwo ngona rĩothe rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩrutagĩrwo ngoma na njĩrĩte kwaria na mũtumia ũngĩ ndĩmũteithie mũtumia ũcio ngĩigua mũthingi-inĩ ũrĩa ahandĩtwo rĩ ndarenda gwĩtĩkĩra kuma kũrĩ guo tondu ranjia kwagĩa maũndũ rĩ ta maya rĩ nĩ mathĩnjaga mbũri makorongeria maũndũ macio ona nĩ tuonete andũ marathiĩ kaburi-inĩ gũcũthĩrĩria atĩrĩ twarĩ na thĩna magathiĩ magathĩnja mbũri na hĩndĩ ciothe twaruta igongona rĩu kĩrĩa tũihingũragĩra mĩrango rĩ nĩ maroho ta imagine ũgĩthiĩ gũcarĩrĩria barothi ũhoro kwĩ mũndũ wakuire nĩ cancer kiria warahura kuo niki ni roho wa cancer ta imagine ũgĩthiĩ gũthĩnjĩra mũndũ wakuire nĩ HIV kiria wathiĩ kwarahura kuo rĩ atĩ akũhe ũhoro nĩ roho ũrĩa wa HIV na nĩ gũtirĩ andũ maranyitwo nĩ mĩrimũ na gũtirĩ kũndũ shaitani ararwara mĩrimũ ta Mount Kenya tondu nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai tũkambĩrĩria gũthiĩ gũcarĩrĩria kĩhonia kuri andu aria maroho maria maraguraga koguo agorire twathie kwago ni murango tuhingura rĩrĩa nĩ family cigana ithiĩte kwago igatũra igwatire niki gĩathiĩ na mbere githĩ nĩ murango ũyũ wago mahingũrire githĩ nĩ mũndũ wathire kwago rĩngĩ nĩ gukawe tareka ngwĩre kĩndũ barothi niĩ tene ndĩ mũnini mũno nĩ ndarigagwo mũno nĩ nda na nĩkĩo ndacokire ũka kũmenya nĩkĩ gĩatũmire mapepo mone kamweke ga gũtũra mahinyagĩrĩria tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndũrĩte mũtũrĩre wa kũrũa na ngoma niĩ guka witũ rĩ ndĩ mũnini ndarĩagwo nĩ nda mũno ona ndatũraga niĩ njugaga niĩ no nda nĩyo ĩkanjũraga tondũ niĩ ingĩarĩire kĩndũ gĩothe nda nĩ kũndĩaga ndĩaga na hĩndĩ ndaigua tarĩ nyoka ĩrauma mwena ũyũ kĩndũ kĩuma mwena ũyũ gĩgakĩra mwena ũyũ ũngĩ ĩno nĩ ingĩathiaga gũkĩra bara ndingĩhota kuoya kũgũrũ ndingĩahotire kuoya kũgũrũ na igũrũ tondũ kĩndũ kĩu kĩanyita rĩ ndaikaraga harĩa hothe ndĩ tondũ ndingĩahotire gũkinyũkia na guka witũ na ndarĩ mũnini rĩ ndarĩ oro ndĩ na mĩaka 5 agita kamuthuri getagwo Mwangi wa Otuko ni ndakona gwitũ kagoka na ngũkũ ĩkaigwo rungu ngĩkomio nja ndakomio nja ni makĩoya tũnui ngĩambia gũkeo makĩgĩra gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa ngoma kĩroto kana ndakũra ũhoro wa biũ ti kĩroto gĩkĩ makĩgĩra gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa ngoma gĩgĩkĩrwo riko na nĩ mathĩnja ng'ondu hau ngĩambĩrĩria kũhakwo ngĩambĩrĩria gũcocorwo nda atĩ nĩgetha thĩna ũcio thire na ndimatiamenyaga nĩ mũrango wa mapepo marahingũra thĩinĩ wakwa barothi nĩenda kwenjania andũ igana maratwĩrorera mekĩtwo ũguo manatwarwo ũguo manarutĩrwo sacrifice ta icio na nĩkĩona thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku kĩrĩa gĩkũhinyagĩrĩria maroho makĩona kahinda karĩa gakũkahinyĩrĩria nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mĩrango yahingũrirwo na reke ngĩkwĩre ona mekĩte ũguo wothe ndayathire na mbere kũrĩa nginya rĩrĩa ndahonokire na ndahonoka kĩndũ kĩa mbere Ngai kũhonia nĩ mũrimũ ũcio wa nda nginya ũmũthĩ ũguo mũrimũ ũcio ndũrĩ wacoka rĩngĩ ũrĩa ndaiguaga nyoka ĩkiuma mwena ũyũ ĩgoka mwena ũyũ ndirĩ ndaigua nginya ũmũthĩ ũguo Ngai nĩ atũmire yume thĩinĩ wakwa na ndoka gũtangatha wĩ hau ona kũrĩ rĩngĩ nĩ mĩrimũ ĩrakũgira wĩhoke Ngai tiga gũtinda ũgĩthiĩ gũcarĩrĩria kũrĩ maũndũ mangĩ tiga gũthiĩ kwago tiga gũthiĩ kũrĩ athuri acio ona marathamaka Mount Kenya makiugaga nĩo mena kĩhonia gĩaku kĩna Ngai kĩhonia gĩaku gĩtirĩ na mũndũ tondũ rũciũ ahota gũkahingũra mũrango ũcio na ciana ciaku itũrĩcabaga ringi na ringi no iguaga kuhwererekera ukaigua gutiri undu urenda mahindi mena ruo mwiri ni wagire hinya ndukamakere amu twina kihonia twina instant coffee kahua gaka ka instant coffee gathondekaga mahindi kuongerera mwiri hinya kunina kunogerera guthambia thakame na niho kweheria toxins oro ũndũ na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku wega na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre tũhũrĩre thimũ 0722 687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo kĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Thomera.
agane wega koraguria andu aria makuire ori ati agane wega koraguria barothi andu aria makuire tondu okwe mahero hora tugia thini wa Mount Kenya andu makoretwo makiraguria kuri andu aria makuire andu makoretwo magiukiria maroho ma andu aria makuire na kuhe kindu gietumire Ngai amene Saulu no thamaki wake othire ni guthie gwita roho wa Samueli oko kindu kiratuma families itu mundu etagwo barothi wa thayo ithire ni guthie kuraguria gwita roho ma andu acio makuire Ngai ni Ngai wa andu aria mari muoyo Ngai endaga tumutungatirire oguo na hindi ciothe ri tuna mathina ri tukamucuthiriria no twehoka andu aya ri riu Mount Kenya gutwikete Ngai witu ni athuri acio tuna mathina tugathi kwi Ngai ucio magagwetia mburi tareka ngure hindi Ngai anjariria kinjira ngikora gwitu gugithinjwo mburi Ngai akinjira mora no ahingicwo ona ndiamenya ne akitondetiro kuma goko Nairobi no nda na ciuria nyingi muno ngiuria atiriri indetirwo mburi yo kangore kilo cigana ona fere nguhuthira ri ne ithiti ndikiganete gukigura ukaririo goko Nairobi ndikarira goko Nairobi no ndathi ku ndakorire ni mburi cia magongona irongoreirio no tukocio Ngai akinjira mora no ahingicwo na ndathi ku ri ndakorire andu othe ni metani megweteire igongona ini riu ria matire kunengere mburi guoko gwako gukirega kwaya ngimuria niki kiratuma mwende kuhingica othe gutire mundu ahotire kwaria makiroguo na kwi andu manyitagwo na magongona maya barothi kwi andu ringi kwodira arega ni kwarutirwo mburi ici kuri uri kwathinjirwo andu manakua na he andu njirigite guthie mathiko ati mundu akwiro nginya guthinjwo mburi ati ni akuhorohia gutire igongona ringi barothi rekete igongona ria Kristo na hindi ciothe ngekwa morutira ona mugiko ucio ndakiuga ati ngoma barothi iturikagio ni guthinjirwo na ngikorwo gukuo ithinjirwo na irio thakameri niki gukugia rucio gukuo nigetha ngoma eno igithinjirwo ng'ondu ici tondu ngigithinjwo gutanakua na niko akora thini wa family citu kuihurite maroho maikuo ni tondu ni kuri na njira cia hingurirwo tuturite tuhinyeirio ni maroho maya ma family ati we waga guthinja ugakora kwina maundu marakuma thutha ndoka na kiugo kia Ngai na ndoka gutangatha we wi hau ringi ona wanathie kwago murango uyu ni tukuhinga thiini wa ritu ria Jesu toko murango ucio niguo Saitani ahuthagira kuhinyeria ciana ciaku na ndakwirire mami witu athinjitwo ndamakire muno mami witu athinjitwo mburi 67 iria ciakuire tondu mami witu ni ko divorce tena magathinjano na ndakwirire ngicoka kuhoya kana gakwa gaturaga kanunuhaga kare anduite mami witu ngoririkana na kana gakari ndahoya Ngai anjirie atiriri ritwa riri ria Wangariri ni riteirwo thakame nyingi muno koguo kireka demons ire ndo thakame tondu citeirwo thakame ya mburi 67 koguo ri hindi ciothe ri demons ire nda thakame kumagia kuri rita riri na mogoti maingi barothi wona magitunyita ni mirango ya hingurirwo maroho mangi wona magituhuthira ona ta mau ma close breed ni mirango ya hingurirwo no mirango yo toka kumihinga thiini wa ritu ria Jesu ndukugio ni maroho mai ma family ndukugio ni close breed ndukugio ni maiti ma thakame ni kwendu maitaga thakame sau hena mwanake njigite kuhoera mwanake uyu aranyita gukiro kwaga tamone andu aria angina kanyui mamunyitha kiroko aruta we hajua kari anyua ri tondu no nginya ritwa thakame riu ndirathi gwitwa thakame ni andu ri maramunyitaga mwana ni anyuire magoka na kanyui makambia kumutemenga ati tondu athi na kuga rega gwita thakame ri ni agwitwo na kwi andu maturite muturire ta ucio kiu ni kirikaniro gia thakame ungioro kiambia gwitika thakame oro uguo barothi kwina kirikaniro kwa thakame kwina thakame raria kwi murango wahingurirwo na ringi nikio urana thiini wa mutu waku tura gwitaga thakame no murango ucio ni twoka kuhinga thiini wa ritwa ria Jesu ni guthomera thiini wa 1 Samuel 28:8 28:8 Sauro agikigarura ndakamenyeke Sauro agikigarura ndakamenyeke agihumba nguo engi agithie kuona andu angi eri kinya he mundu wa Joshua tuku magikinya kwa mundu wa Joshua mugoraguri utuku Sauro agikimwira atiriri kandagurira na roho ria uraguraga unde hithiria ngoma ya mundu wothe uria ndirikugwetera tandagurira na roho ria uraguraga
na ndehere mundu wothe uria ndikugwetera tondu ni kuri maroho maya na ndikore kuri haha ona ndiitikitie uguo baruthi kwi ahunjia na no kuigua tare uru ni ukunjohera ni ndiitikitie ati muhunjia no etie mundu mburi tondu ni kuonania Kristo ndagikuire angikorwo mburi ri ina bata gukira thakame ya mutharabari ni kuonania thakame ya mutharabari ndikire na hinya ni guconorithia tuconorithagia thakame ya mutharaba tondu kire kiahonokanagia mutharaba kire gia tuhonokirie ti mutharaba ni mundu uria wathire mutharaba-ini ucio ni wa tuhonokirie na ngikukathire na thakame yake we mwenyewe ri tucoke tuthinje ri na aganga mathinje ri irie ti gukionania tutire no tofauti baruthi ya aganga na hunjia na ithi twathwo ni kurugamia thakame ya mutharaba hari miturire itu tondu ni kurega tumekerega thi njuru ndu amehia maitu ni kurega tumekerekaragia maundu mega thakame ya Kristo lakini ingi maracitia woi agiko ongigathi andu igwe wetio mbũriteo baruthi ura na maguru iyo ni ndo we wahingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona kwendu metagia ngũkũ ahunjia metagia ngũkũ na niĩ ũngĩkorwo nĩ ũrajigua hau na nĩ wĩtagia ndekera tu no ĩno ti bibiliko ũũ tiguo bata wa ĩyo ti bibilia tondu aganga baruthi matingĩtie mbũri na mũhunjia coketie na andũ athuri acio akũragũria metie mbũri tofauti itu ĩkĩrĩrĩkũ aĩko tiga rĩrĩa tũrĩonania thakame ya mũtharaba tiga rĩrĩa Jesu ũcio wakuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ gatũrũme kau koirwo nĩ Johana karĩruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩ njĩra andũ kanitha-inĩ witũ ũngĩona wathiĩ kũndũ wetio mbũri ũra na magũrũ mũhunjia gwĩtia mbũri ũra na magũrũ ũcio nĩ mũrango ũrahingũra ũtekũmenya rĩu Saũlũ haha rĩ agĩthiĩ kwa mũtumia mũragũri agĩtĩrie roho ũcio wa Saũlũ akuĩte na kwĩ andũ mahana ũguo baruthi thĩinĩ witũ ona thĩinĩ wa Mount Kenya rĩu tũtũrĩ ndakũĩ kĩrĩa gĩatũmire Saũlũ makahĩtania na Ngai nĩ gwĩta maroho maya ma andũ makuire ĩno na kwĩ mũndũ wa gwitũ ũrathire gwĩka atĩ ũguo ũrathire gwĩtĩrwo roho ũcio atĩ wacũĩ atĩ nĩ kwagĩa na mathĩna arakĩneo indo na kumanagia na hau ara paralyze kumanagia na hau arambia kweroha mwĩrĩ kũndũ kũmwe tondu kĩrĩa gĩatũmire roho ũrĩa ũkuue ndũĩ nĩkĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yamũragire nĩ mĩrimũ rĩngĩ ya maca na ĩkĩrona thĩinĩ wa mĩrimũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũgiaga rĩ nĩ maroho macio ma andũ arĩa makuire nĩ mĩthingi ĩyo ya bamĩrĩ tondu wathiĩ gũkĩria mũndũ wakuire nĩ mũkingo wathiĩ gũkĩria mũndũ wakuire nĩ cancer rĩu cancer ĩkaihũra mũciĩ okorwo he ũndũ Ngai athũire nĩ ũcio baruthi okorwo he ũndũ Ngai atangĩenda nĩ ũcio nĩ maũndũ macio tũreka Mount Kenya ucio nĩ mũrango tũrahingũra na mũrango ũcio ũgũtũra ũhinyĩrĩirie ciana ciaku mũrango ũcio rĩngĩ guo tũtũrĩtie na thĩna mũrango ũcio nĩguo ũtũmaga ihiko citũ ciage kũrũgama mũrango ũcio nĩguo ũtũmaga thĩinĩ wa mbeca iria ciothe twanyita ũgakora tũrahũthĩra na njĩra ĩtagĩrĩire nĩkĩ nĩ tondũ kwĩ mĩrango yahingũrirwo njugaga korwo nĩ twamũthĩ niĩ baruthi na arĩ korwo nĩ ndarĩ mũhonoku mami witũ angĩkwenda angĩakuire nĩ ndakwĩrire kĩndũ kĩa mbere mamu nĩgetha mamu akue Ngai anjarĩire kĩnjĩra ndĩrenda wĩra mamu wanyu nĩ egũkua na warĩ kahinda karitũ mũno gũthiĩ kuoya mami nĩ egũkua na ndĩarĩ mũhonoku na mami arĩ mũhonoku na Ngai nĩ erageria nginya andũ matarĩ ahonoku nginya rĩu ngĩthiĩ ngĩra mamu nĩ maũndũ Ngai akoretwo amenyithĩtie Ngai aranjĩra nĩ egũkuoya mamu akĩnjĩra nĩ ndĩramenya ũguo mũriũ nĩ ndĩrona nyũmba igĩrĩ no nyũmba ĩmwe nĩ ndĩramĩona haha na ĩrĩa ĩngĩ ngamĩona harĩa kĩanda na ndiũĩ ĩngĩ nĩ hau tondu kĩndũ kĩa mbere ndaiguire maĩ arota akiuga atĩrĩrĩ na hingo ndĩ stand 3 woi mami ndameria kanyoi na hingo njĩre gũtaũkwo atĩrĩrĩ ngĩteng'era tondũ ndarĩ mwana ngĩteng'era kwĩ mamu ngĩkora nĩ kũrota kũrotaga no ũndũ kĩu nĩ kĩanjĩkĩrire guoya mũingĩ mũno ndiamenyire atĩ kĩrĩa mami ameria rĩ nĩ roho wa gĩkuũ tondu kanyoi no ũmerie kangĩ gakũraga nĩ gegũikara karĩthia gatemete kahora kũra na kwĩ andũ makoragwo guo nĩgetha gĩkuũ gĩkũrage na ajali na accident ndĩkwambagĩrĩria hau asa yambagĩrĩria thĩinĩ wa ingagĩra tene thĩinĩ waku no kĩrĩa gĩothe kĩngĩkũraga na nĩ maroho ma mũthingi na hĩndĩ Ngai ahũthĩrire nĩgetha ahote gũkũra gwitũ nĩgetha amenye roho ũrĩa ũthamakaga gwitũ Ngai agĩtĩkĩra nyone gwitũ
kwa indo ciathikĩtwo ndahonoka na kĩndũ kĩa mbere ndakorire ndaiguire guoko gũkũ gwakwa kwambĩrĩria kũinaina barũthi to hau tũikarĩte na andũ aingĩ ndaiguire guoko gwakwa kwambĩrĩria kũinaina ngĩũria karĩ kĩkĩ haha gũkĩhana tarĩ kĩndũ ndĩrathima nakĩo gũthiĩ kũrora rĩ ngĩtia mũtumia wakwa kabanga kwenja njarĩ ndakorire itumbĩ rĩthikĩtwo mũrango-inĩ haitũ. What do you mean? Ndakorire itumbĩ rĩthikĩtwo mũrango-inĩ witũ ngĩcoka ngĩkora kĩenyũ kĩa nyũngũ ngĩcoka ngĩkora mũcumarĩ na tũrũrigi tũhana tarĩ twa tũuthi twĩ tĩri-inĩ no nĩ tũtheru hĩndĩ ĩrĩa ndatũrutire gwitũ gũkĩgĩa mbara yarĩ nditũ mũno nginya mũndũ warĩ hakuhĩ naniĩ akĩũra rĩrĩa onire ũrĩa ndeka na nĩ ndoririe Ngai atĩrĩ mwathani itumbĩ rĩrĩ rĩigĩtwo haha nĩ rĩake Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ itumbĩ rĩrĩ rĩigĩtwo haha rĩthikĩtwo haha na gĩtũmi nĩgetha bamĩrĩ yanyu rĩ ndĩkanae gũgatherema tondũ rĩrĩa honeka itumbĩ rĩ honekaga tũcui aganga mahũthagĩra kawara gaceke mũno ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ kĩnyũngũ gĩkĩ kĩenyũ kĩa nyũngũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩenyũ gĩkĩ kĩa nyũngũ rĩ gĩkĩrĩtwo haha kĩigĩtwo haha nĩgetha gũkũ gũtikagĩa mũtumia ũkaruga ngĩmũria mũcumarĩ ũyũ nĩ wake mwathani akĩnjĩra atĩ mũcumarĩ ũyũ ũigĩtwo haha nĩgetha maũndũ manyu mothe rĩ matikarũma wa kerĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũgaka nyũmba ngĩcoka ngĩmũria mwathani tũuthi tũtũ tũigĩtwo haha nĩ twakĩ Ngai akĩnjĩra tũuthi tũtũ tũigĩtwo haha ũguo ũrona tũhanĩtio rĩ ũguo nĩguo meciria manyu na mĩtũrĩre yanyu ĩrigicanĩtio na barũthi ngĩruta wĩra wa kũrũa mbara ĩyo andũ arĩa marĩ hau ngĩhoera hĩu nĩho ndonire Ngai na njĩra nene mũno tondũ ndaigire moko maya makwa mahana tarĩ cuma ngiuga ndahũthĩra hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa gũthũkangia indo ici imagine ndekaga ũguo mũcumarĩ ũgatinĩka maita merĩ ndeka ũguo gĩcere kĩa nyũngũ gĩgatinĩka ndeka ũguo itumbĩ rĩgacamũka na rĩngĩ kwĩ andũ mathĩnagio nĩ maũndũ ta maya kwĩ andũ maroho maya family cio ciana cererago kwĩna andũ manaheo nginya tũindo mathiĩ mathike kwĩna andũ ona mbere ciao ciana rutĩrwo magongona maya nĩ maroho ma mĩthingi nĩ mĩrango ya hingũrirwo na rĩkĩrona thĩinĩ wa family-inĩ yanyu rĩ mũtũrĩre mũhinyĩkĩte no ndoka na kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ ngũkũruta thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio tondũ maandĩko maigĩte nake Ngai rĩ agĩtũma mũnabii nĩgetha ahonokie Isiraeli niĩ naniĩ njũkĩte haha ta mũnabii waku nĩgetha ngũhonokie kũrĩ maũndũ macio makũrigagĩrĩria maũndũ macio makonyu matũrĩte makũhinyĩrĩirie maũndũ macio matũrĩte mahinyĩrĩirie ciana ciaku maũndũ macio matete ciana ciaku kwa njohi maũndũ macio matete ciana ciaku na itirikanagia ndoka gũgũkũra kũrĩ maũndũ macio barũthi tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ niĩ nĩ ndakũra nĩ ndarĩ na roho ũyũ wa kũũraga o ndanyita kĩndũ ngũraga no nĩ ndacokire Ngai agĩtĩkĩra menya nĩkĩ rĩmwe ndaheire mũndũ wa hakuhĩ naniĩ ngĩmũhe ciringi 300 ndamũhe 300 o ũrĩa mũndũ akĩheaga mũndũ mbeca ciake ndamũhe 300 rĩ ndacokire ndona mũndũ ũcio oya mbeca icio ngĩona athiĩ mũgũnda agĩthiĩ akĩenja agĩthika ngĩra mũtumia wakwa tũcotherie mũndũ ũrĩa nĩkĩ areka harĩa tũgĩtaima ambate twakorire mbeca iria rĩ tũmũheire rĩ ciathikwo mũgũnda na hingo nĩ anegeneire hau mũno barũthi ũreciria nĩ andũ igana maheanire mbeca ciao ikĩrutĩrwo magongona macio ũreciria nĩ andũ igana maheire andũ mbeca ciao andũ a family makĩigua ũru ũrĩa maiguire Joseph wĩra ũiru makĩona mũndũ ũrĩa ngani agatwatha na mbeca mũndũ ũrĩa akagĩa mbeca magĩcithika mũgũnda ikĩrongorerio nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ũnyitaga mbeca na itingĩrũma moko aca nĩ magongona maya ma family maroho maya rĩngĩ ciatwarirwo kwago rĩngĩ ciathikirwo mũgũnda nĩkĩo na wewe ũracituraga mũno kuona mbeca tondũ kĩrĩa gĩatũmire maroho maya ma family nĩmo matũmire mũndũ wĩtagwo Joseph endio Misiri rĩrĩa mamenyire mũndũ ũyũ nĩ agatwendia makĩmwendia kwa Midiani na kwĩ andũ maroho maya ma family ũrĩa barũthi matũneanire kwa Midiani tene we ũtũraga wĩ ngombo we nĩ wahikire kuo ona wĩ mũracĩrie rĩtũragĩire kumio no ndoka na kiugo kĩa Ngai ta mũnabii waku atĩ nĩ ngũkũruta thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrakũhinyĩrĩria Ngai no ahote maũndũ macio magũtũrĩtie makũhinyĩrĩirie Ngai no ahote gũkũruta kũrĩ maũndũ-inĩ macio thomera ndĩkie ngwĩciria mathaa maitũ nĩ gũthiĩ mathira Deuteronomy 18 Deuteronomy
18 kwambiria ukenda we ni ngeragia maũndũ-inĩ maya tondũ ndĩna experience ya ũrĩa demons na maroho maya marutaga wĩra. Chapter 18 verse 9. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũcio Ngai waku akũheaga rĩ, ndũkanerute gwĩka maũndũ methahu. Ndũkanerute gwĩka maũndũ methahu. Matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakwa. Matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo. Tondũ Ngai nĩ atũheaga mĩhaka. Tũhonoka kĩndũ kĩrĩa Ngai akwĩkagĩra nĩ mĩhaka. Barothi kũrĩ maũndũ ũtangĩka. Tondũ kĩrĩa Isiraeli rĩ maheagwo kũndũ kwĩna andũ angĩ na Ngai aheanaga kũndũ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa thũ citũ ona andũ makĩhia rĩ, Ngai rĩ nĩ kweheria eheragia indo ciao tũkaneo. Rĩrĩa wona wĩhia ũingĩra andũ acio na maingĩra wĩhia-inĩ nĩ kũrĩ na mũndũ Ngai arambararia, nĩ kũrĩ na mũndũ ũramũkĩra indo icio ciao. Thomera hau ndĩkie. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza, project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩa mwanya ĩrĩa rĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 150. Deposit ni ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Dina mbere rĩkia. Tuma 18 kenda 89 haya tuthi 10 thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ. Thĩinĩ wanyu rĩ gũtikanoneke mũndũ ona ũ ũkũhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ, ona kana mwari kana ũkũragũra kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ kana mũrogi, kana mũtuĩria wa nyoni wa mũndũ kana mũrogi, kana mũthingi wa ithitũ, kana mũhoi ngomohoro, kana mũndũ kahoya ngomi ihoro, kana mũndũ mũgo, ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma, kana mũndũ ũkũragũria ngomi. Nĩngĩgwĩra Isiraeli na amekĩra mĩhaka aramerĩra mũgakinya bũrũri ũcio ngamũhe rĩ, thĩinĩ wanyu gũtikanoneke mũrogi, gũtikanoneke mũndũ ũkũragũria ngomi, gũtikanoneke mũndũ ũgũthika ithitũ. Tondũ ũkũhe maũndũ Ngai athũire Barothi nĩ macio: gũthiĩ kwa ngomi, gũthiĩ gwĩta andũ arĩa makuire, andũ arĩa mathikaga ithitũ, andũ arĩa mathiaga gũtuĩria nyoni. Tondũ kwĩ andũ ta acio mathiaga gũtuĩria nyoni, na angĩkorwo wanathiĩ kwago wanaruta sacrifice ici kũkũ kwa ngomi icio na kwa maroho maya mandũ arĩa marahũraga, ũyũ nĩ mũrango wahingũrire na no ĩkũre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtũraga ũhinyĩirio nĩ maũndũ maya. Rĩngĩ ũtũraga mĩrimũ ĩgũtũraga ĩkũhinyĩirio, uma mũrimũ ũyũ ũgathama mũrimũ ũyũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũrango wahingũririo. Maũndũ maya nĩ marĩa Ngai athũrĩte mũno, maya nĩmo maũndũ marĩa Barothi Ngai witũ athũire mũno, magũthiĩ kũragũria, kũroga, mũthiki wa ithitũ, mũndũ wa gũtuĩria nyoni, mũndũ wa gũthiĩ kwa ngomi, mũndũ wa kũhĩtũkĩria ciana ciao mwaki-inĩ. Na nĩ ndĩũka kwaria ngwĩciria nĩ ũrĩhe kahinda gaka ndĩũka kwaria ũroirie andũ arĩa matwaragĩra kũhĩtũkĩria ciana ciao mwaki-inĩ nĩ atĩa, tondũ nani ndanahĩtũkĩrio, ndanagererio magongona-inĩ maya ma mwaki. Wow, gĩthomo gitũ gĩkũrengekera hau. Nĩ njũĩ harĩ na mĩrango mĩingĩ mũno twatiga, no twĩmemũrĩka o haha, ũguo mũrori wĩikare hau mĩtambo-inĩ nĩ tondũ mĩrango tũtinamĩrĩkia, twĩna ũhoro mũingĩ mũno wa gũkũhe, ĩndĩ ngũgwĩtĩkĩria ũhoe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Okay, kei tũhoe. Nĩ twagũtia Mwathani, nĩ twambaria rĩtwa rĩaku itheru Ngai,
nä thengi må thamaki nä tondå wa kanya gaka å twete ona gagå haha må thamaki kå gayana kiugo gä kä na andå aku mwathani nä twarathima må ndå wothe Ngai å ratwä rorera nä twarathima må tå ndå wake må thamaki rä ngä ona nä mä rango ä no rä ngä nä maå ndå maya må thamaki manamå hinyä rä ria nä twona atä wä hia må thamaki nä å tå maga cigä na kanya ga kå ingä ra nä twahera mehia mothe maciärä two nä twahera mehia mothe må thamaki ma andå arä a mahana kwä hia nä twahera mehia mothe må thamaki ona wanehio thä inä wa bamä mwathani nä twahoya Ngai å tå ririkane tå kå re mwathani nä tå tå rä te å kombo-inä wa njohi nä tå tå rä te å kombo-inä wa maå ndå twanegeria gå tiga maå ndå maya twanegeria må thamaki ona kuma thä inä wa maå ndå maya må thamaki tå karemwo ĩndĩ we Ngai nä gå tå teithia kuma maå ndå-inä maya nä ndarathima barå wa Thayũ TV nä ndarathima må thamaki aruti ake a wä ra må thamaki nä twamarathima nä twatangatha må thamaki TV ä no nä gå thiä na mbere Ngai na nä getha må thamaki ä hote gå kinyä ra andå aingä na ä hote gå cenjia mä tå rä re wa andå aingä nä tondå å cio nä guo wendi waku nä twagä kå tä a Ngai nä twakå rathima na twatangatha må thamaki gå tirä hinya na gå tirä å thamaki na gå tirä må thamaki maroho maya megå tå hinyä rä ria rä ngä thä inä wa rä two rä a Jesũ ndatangatha må ndå wothe må thamaki å ranjä ndorera na rä ngä må thamaki ohetwo nä maroho maya nä twamwohora rä u thä inä wa rä two rä a Jesũ nä twathå kangia mä thingi yothe ya bamä rä maroho mothe mandä ha irumi ciothe cia marä twa nä ndamatigithå kania nacio thä inä wa rä two rä a Jesũ nä twakå tä a Ngai nä twakomboreria nä tondå nä twamenya nä watåhora o rä two-inä rä a Jesũ twahona tå cokia ngatho amen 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 so koguo renda kwirora ringi githomo kiu gitithirite kana gitirekereire hau tene maundu maingi muno makiria ma uko tukiaria haha ngomba kuhe mutungatiri mweke ndu wa mundu ungienda kwaria nake no korwo ni ahingurire mirango no korwo we hau ni uhingurite mirango no korwo we hau no rakoretwo wahingura no korwo we hau no rabanga kuhingura ona no korwo no igwa na thio getio mburi ni mwathinjire what next ni hari undu ngika igongona riu rieherio ona ko ni riekekire mundu agone gwika atia maciana mangi maingi curi icio ciothe no cokerio ni ndungata ya Ngai Pastor Mwaura kuma kuri ya CCI Umoja Phase 3 good ndo ndaririkana CCI Umoja Phase 3 oitho ngienda guthii kuo kana na kuria kiuria namba yake ya thimu ni weno namba yako ya thimu ni 0727 397 608 icokere ringi 0727 397 608 good thank you so much mutungatiri na nijo no tuko nawe na no gwethera mweke ungi nigetha ukihaha uthii na mbere na kuhe andu uhoro amen thank you so much no ngenda rĩngĩ kwa tũcera kanitha-inĩ yes twĩ harĩa ha maĩ mũingĩ na gacĩra kau ga gũthiĩ kwa maĩ twĩ opposite Mikurinzi na mũthenya wa Thursday nĩ tũkorwo na mahoya ma deliverance na tũkaria ũrĩa Ngai arenda twarie rathimo mũno. That's good. Koguo ngurekererie na uhoro gukumenyithite gatene kuma kuria Konza Rwege Sinai Gardens Konza na nigurire wega ati project yuri dakika 35 kuma JKE na dakika 10 kuma Machakos Junction na no gukumenyithite ati rotation is 50 by 100 na dakoro ni project very prime iri dakika igire kuma Konza International Techno City iri thite na mbere na gwako undu toy ni ati hena university ya Korean irako guku thiini koguo horagura nja tondu ni nja wa Konza City because we are talking of 2 minutes ni handu ungiaka apartments arutwo makona gwa gukombora andu aria mararuta wira Konza City makona gwa guikara city we rathi na mbere na gwaku wona yari ikari ni gukuona flow ya andu ingi muno makiria da tondu twi gatagate ka the current Mombasa Road na old Mombasa Road in whichever way mundu agakorwo akihuthira haha gatagate ha kuhe handu very popular very prime na no wega ukimenya ati no within the 10 km radius iria muiga mako na interest nacio koguo na indo iria tugaka ha ni indo regulated na toro uguo tu ne handu hakuhe very prime na handu hakuhe mbeca cia ihenya muno na we utarenda gukahaka ni handu hanguthondekera mbia cia ihenya muno makiria turedia milioni 1 cash na installment milioni 150 deposit ni shiringi 200 icio ingi uri na mieri 6 no wega ukuririkania ati ungigura buroti igire ni ukuheo 100 kana ni kuhererio 100 cash money 100 ungiheo tha icio kuri hafithi na wike maundu maingi muno ungihota kugura buroti igire ono te kuheo 100 icire mweri kafomenye no ti project hotho. It is one of the best project utangi assume not utangi avoid. Na basha thimu oka inbox twikirie mafu 0798008008 0798008008 kana 0706002338 oka inbox gwikirie mafu toro ugo tu
ona no wega gukuririkania thogora ucio ni inclusive of title deed transfer sawa sawa utwaraga andu muthenya wa Saturday ungihura thimu icio ni ugutaririo muthenya uria ungitwarwo akana Saturday ria ungihota gutwarwo. So thank you so much and God bless you.